mwanya muno makiria mwiroreri wa Gikeno TV undu mwe na Mombis TV ngamunyita ogeni thiini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi na tugura akiona turi guku mwena wa Kia mwanya muno makiria mwiroreri wa Gikeno TV undu mwe na Mombis TV na tugura akiona deja wa nyumba area tugiukire guku mwena wa Kamango opposite Rose Gate phase 1 kuria tukire kwa muini twendete muno ugwitwo Ann wa gikombe giki nyumba area ikoretwo igitongorio na kana initiative ino ya gukorwo tugiakira muini Ann wa gikombe ikoretwo igitwarithio na mbere ni muini ugwitwo Karango wa Muraya na muthenya wa umuthi ni gukorwo na official lounge kana kihinguro kia nyumba ino ni urakiona uria ikiri thaka muno makiria very beautiful house niho igukorwo ikihingurirwo na tugakorwo tugikena muno makiria ni we mwiroreri wanarutaga ciringi gaku nigetha nyumba ino ikorwo igikihingurwo ndukehere mitambo-ini mwiroreri wa Mombis undu mwe na Gikeno TV nitugukorwo tukimuonia uria igongona riri gukorwo rigitafanio kuma hari ugo Ann agukorwo agikinya gikaro giki muini Karango Muraya ciana cia Ann cigikorwo cigikinya gikaro giki maundu macio mothe nitugukorwo tukimuonia we mwiroreri ukiri hau ugo nigetha ndukahetukwo ndugakorwo kihetukwo ni kaundu ona gothe koguo ndugakiehere mitambo-ini mwena uria ngi urona kuri na tent nitugukorwo tukimuonia uria maundu makihana hari igongona riragithie na mbere na koguo ungigenda kana no ukorwo ngienda gukorwo ugiuka mwena uyu wauma Kikuyu town urahaimba ngari cia Kamango ugoka ukauga wigirwo handu haretwo Rose Gate phase 1 ukorwo ugiuka ni ukorwo kiona handu hari na tent cia white haha niho igongona riri rirakorwo rigitafanirio muke tukorwo tugicokeria Ngai ngatho ni tondu wa mawiko maya ekete muthenya wa umuthi gukorwo akirathima muini Ann wa gikombe giki na nyumba ino ni murakimenya gathabari akoretwo akigerera kandwari kuma miaka 18 riria arwarire akoretwo ari gitanda-ini na ni atwirire thiini wa igongona riria akorwo rikihanika kurigwo mwena kanitha-ini wa Evangelist Lucy wa Ngonjiri na atwirire ati ihinda-ini riu riothe ndari akorwo akihota gukoma koguo ni giko kiega na turonire ati kana nyumba ino aria mamiakite ni mamiakite na wendo muingi muno amu ni nyumba thaka mwirore ndugakiehere hau ni tugukorwo nginya tugikuonia uria maundu makihana kuu thiini you can't miss this todo na otoguo urakiona mwiroreri witu haha niho entry kuingira nyumba ya Ann na ugoka ugakora ino niyo twitaga sitting room na ni twakora anake already meakorwo magikira curtains ndi kana ni gukorwo kimonia curtains ciakorwo cigigikirwo ni anake ona twamakorera makiruta wira ucio na ni urakiona nginya curtains ni thaka muno na dikana cameraman kana camera woman ne gukorwo agituonia na mwiroreri witu otoguo urakiona sitting dikiri na kindu ona tiga no curtains ciakorwo cigikirwo ni tondu ni kurabatara ite na haha ni handu hangigwo TV na space ya TV ni nene na space ya indo ingi guku koguo ungikorwo hau uigwe ni kugurira muini Ann TV no gikorwo igikirwo haha kindu ta ufa na kindu o giothe ugikorwo ukenda ku support Ann na kio kuri marutaga uhoro wa kugemia nyumba na kundu ta guku no tukorwo tukigemia na kindu ta mahua na kindu kingi ugikorwo ringi wendagia ugikorwo ukenda gugithakaria nyumba ya muini Ann na tugoka uguo ino ni dirisha ingi sitting ikiri na dirisha jarie wega fiu ni tondu ino ni imwe na ingi na ya gatatu na ukiti o mwiroreri witu uroka ndikana twaje na kitchen uroka guku kitchen ikiendaga gukorwo ikuhaniriirie na sitting na otoguo urakiona ino ni sitting na no nyende camera woman akorwo agitwera uria kitchen ikihana tondu guku ni shelves kuria Ann agikoragwo agibanga tuindo twake haho kou na ni nyingi muno nginya ta hau uguo no abange ta haha already hari na tuindo tigitwo haha na no akorwo ndi kana sink igakorwo ikigwo mwena uriku
no tugagitanya ati ona yo gikorwo gigiuka haha and ni ari gikoragwo agikirugira space ino ni nene na agaikorwo akienda gukinengereria uria arakenda gukorwo akinengereria irio mundu uria gikorwo mwena wa sitting na hakiri na murango ungi haha uria hihi angigibatara gukorwo agigithie kuria mwena wa nanja to nginya atinda igicoka na kuria hakiri na murango ungi na hakiri ona spaces ingi reke tumuonie tondu ona andu aria magekite guku ni magekite na wendo munene muno hena tu shelves haha to gukorwo agikiiga kindu ta iciko ikombe iciko homa na indo icio ciothe shopping no agikorwo agibanga handu ta hau uguo na ni urakiona nyumba iyo ni yakitwo ni andu merutĩire na wendo munene muno na riu turorete mwena wa bedroom tukorwo tugikimenya kuria marigikoragwo magigikoma kana gukihuruka ni urakiona ikire na space nene kana space jarie na gutirikite mwiroreri witu guko guothe ni maundu matigarite ma thitima ni twakorwo tugikiaraniria no ria wajiririe mwako uyu kuma ukiri haria thi na agikorwo agitwira nyumba ndirikite ni tondu hari na maundu ma thitima magitigarite no ngikorwo hau ringi ukirutaga wira wa thitima kana hihi no ukorwo ukienda gu support maundu ma thitima timariku na tukiingira guku ino ni bedroom ya mbere na utogora akiona mwiroreri witu ikiri na dirisha na ni aikorwo igigikirwo curtains ikiri na tiles twega no ni harakioneka handu haha haria mari ikoragwo magikiga nguo hatikirikite wega nikio uraigwa tugikirwo nyumba tindiku 100% nikio kurakirwo uthi na mbere na gugi support ni tondu kuruta guku ni gufati gukorwo gwikirika magikorwo na kundu mari gikoragwo magikiga nguo ciao na tugithie bedroom next na bedroom next mwiroreri witu ni weno na ngwiciria ici ni bedroom cia ciana nayo ikirio na dirisha na igagikirwo curtains na haria nake magikorwo magikiruta wira mwega muno ni urakiona mekirite curtains ici thako guo ciragitwarana nginya na theme ya kara na haha onaho hatirikite no tondu mwene ri ingi wardrobe nironeka ndirikite nikio raigwa turasisitiza nyumba tindiku 100% no kuria kunene kana kuria kurakiri na wira muingi ni kurikite na ngatho icio ciothe turacituma kuri himself Karango wa Muraya ni undu wa gukorwo anjitie initiative no na gatigirira ati ni arika tumaundu turia tutigarite ni tumaundu tunini muno na hakiri na cioro hari na bathroom ni weno na nironeka ona yo ndikirikite wega biu no ni gukorwo igikirika na ni haroneka ni hegugikirwo shower na hakiri oho na indo ingi citigarite gukorwo cigigikirwo na hakiri ona bathroom ingi ona yo ni gukorwo igikirikirika ni weyo na hakiri na muferethi o haria na ni haroneka ona yo shower no ikorwo igigikirwo na tukirikiriria mwiroreri witu riu turagiuka master bedroom itugwigitagwo tumarume ya ciana riu tuoka master bedroom ikiri na space nene muno mwiroreri na ni thaka muno nirona curtains citihanaine kura tuona ni cia blue na guku nako ino kara tungimita ino nayo ni light blue ni cirathie kuhana na tondu ni blue no ino igagikorwo ikiri blue ire nyite ya na otogora akiona mwiroreri witu hakiri na murango ungi to nginya gitindagete ana gicoka na kuria no akenda gukorwo agikiuma na agakiumira hau no mahinda maya ni uhingitwo na haha nja ni urakiona mwiroreri witu hakiri na gakorido na hauja ani to nginya ringi riria arakenda gukorwo akiuma bedroom agagikorwo agigithie ku mwena wanja na ni thaka muno na okuona kuroneka maundu ma thitima matikirikitio na oho wardrobe ndikiri irarekirikio wega na mwena uyu
tugakiona onayo ikiri na space ino nayo no ikorwo ni tukiuga ta laundry area kana oho no ikorwo ikihuthirwo ni ta bathroom yake kiumbe ni tondu ni tuona hakiri na bathroom cia ciana na nyumba ya ikihana uguo mwiroreri witu ni nyumba thaka na ni tugukorwo tugigika ginya ka introduction kangi haria nja tugikorwo tugikimwonia uria kuria mwena wa nja uria gukihana tukorwo tugikimonia guku thiini na tugagikwira ni nyumba thaka muno yakitwo ni andu marari na wendi muingi na tugakiuga karango wa muraya ature ari murathime ni undu wa kuhingia ihoya ria miaka 18 akoretwo akina ihoya riu kana hindi iria akianjirie gugikorwo no ende gugikorwo akiri na nyumba yake kuringana ginya na situation ya ana ni njuyo nawe ni situation yake Gakunyita ugeni mwiroreri witu wa kwa Mumbi's TV na oho gikeno na nie njitagwo Mumbi wa Shira na muthenya wa muthi tukite ginya mwena wa gukuretwo atia Kamango kuretwo gukorwo tukihingura nyumba ya mwini munene oikaine ta wa gikombe na before twanjiririe event tauga twethane na uria urarugamagira mwako uyu kuma hindi ria wanjirie tumenye nyumba itikite kwa hinda rigana atia na oho tuigue karugendo karia makoretwo magikigerera na mbere nene reke atugeithie uhoro waku kwa muno njitagwo Simon Shikuku I've been the project engineer kuma twambiria rugendo ruru nginya utukinyeti yes na hindiria wanengerirwo project ino ri ikoretwe hana atia kuma hindiria wanjiririe tusigio gutire rota challenges although we started last year around October it is a free consultation because waramenya kariuki rekarago yo horoyo na ni dawo ile na njira ingi ngiona nyumba yothe ta ina good supervision you cannot have the quality so gerutira ku offer my services cia free consultation na tutoranite karugendo twakinya kundu mbeca igathira tukarugama uguo ija tukinyete but we have been having good friends atwira warugama urahura thimu ke mundu nakunegera mahiga ungi akunegera thimiti na wira wathi na mbere yes na nyumba ino ri kwi mundu ta ungikorwo ringi eku na ndoi nyumba ni 4 bedroom ni 5 bedroom is a 3 bedroom house master bedroom is en suite with an open plan kitchen and with a modern tawogero hali mwana wa kitchen no kuona ina goko there is a certain design we have done it nether goko dining when tamugani agioka nirona plates we have clear glasses it is a modern house of 3 bedroom with fine finishing let's me say so yes ni wauga uhoro wa kariuki kuringana na situation yake koguo ni kuga ni urekaga maundu mangi kwirutira kana tuhu friko kuma nyumba na bereria ni ndathimire nyumba no all the way from foundation ndi ndarihia kindu I have offered free consultation all through up to 8 years yes wow na nikito gatwaranirie nawe na riu ri muthenya umuthi tondu ni rakihinguro ri we uraigua ate gukorwo ni wanjaniririe nayo ginya hindi no rutha ici gukihingurwo one I'm happy ndogia gukoro himukanu undu toyo kinyareire then tawo taramonya karagwaki is a journey of 18 years 18 years togiga mathafu agiaito we were a bit very young tawo dathamana last born wao that's back in 2000 not 18 years at hidira nyumba yanjirie gwakwo nikio yeah so odocio gitwa wakinyanira I feel good and being part and the front line ward ucio I feel so much happy yes ya take to how long ugo is around 6 months 6 months yeah wow na no uge ni project ya thie na ihenya o wega yeah no recall resources are enough fluent 3 months was enough no tondu athaingi muko wa kundera tukamba ko tutari site that's why it has took a bit some of time wow na kuri mundu hihi wakorirwa gikiruta kindu ndukimwaririe no nyere kwariria rata ingi muno aria njui na raitoi maybe direct or indirect no kuna andu aria njui tondu ici ni kuri mwanake watwaire biodigester free ni kuri upin paints matwaire rangi uyu tuhu
nä kå rä må ndå ta petmo shelters ucio tuhete mahiga nginya maya ma perimeter wall nä må ndå å koretwo akä woka hamwe na ithuä må no nä kå rä må ndå ta Dama wa mobile spares rä a twakire tå gä kwama tondå wa rangi wa nja ndamå hå rä re thimå na agä tå support må no so Brayo nä andå aingä må no kä rä ingiuga nä atä andå acio othe Ngai amarathime tondå kwä rutä ra nä kä ndå kä mwe giving is very painful but the results is very awesome kå heana kwä ruo må no no kä rä a wamå kagä ra after kå heana nä kä o gä korwo na bata. Yes. Na hihi kå rä andå mangĩenda gũkorwo makĩenda gũgĩkũmenya mũno na mende hihi gũkorwo magĩkũhe wĩra nĩ ũndũ wa wĩra mwega wakorwo ũkĩrutĩra Ann na oho ũheane page ciaku namba na warĩrie karango wa mũraya. No njuge ithuĩ twĩtagwo Sisimu Builders and Suppliers. We are a big construction company. Office citũ ciĩ Ruiru au thutha wa Family Bank nyũmba ĩtagwo harĩa ũtanakinya ahareri ngorofa ya mbere hau first floor room number 7 ũgũtũkora hau. Namba citũ cia thimũ nĩ 0728 348 650 0728 348 650. Na njoke njuge karangu Ngai amũrathime tondũ ti andũ othe mengĩga gĩko ta gĩkĩ alafu network yo ahotete ko build ati andũ no mage trust nake makatikira ku support this kind of thing nikyo yo ndakora hau mbere-inĩ kuneana nĩ kũrĩ ruo mũno but the reward is always sweet na nĩ njona karango harĩa rĩ thaa ici so far nĩ araigo is nĩ ara kana nĩ ambĩte kwamũkĩra irathimo icio tũraria ũhoro wacio. Yes nĩ ahora mũno mitandao-inĩ nginya thaiga ngamũiguĩra tha thaiga ngarigwo rĩngĩ mwĩra ngamũhora thimũ tondũ nĩ my boss nĩ ndĩmwakagĩra thaiga ngamũhora thimũ ngamwĩra wĩyũmie akanja maũndũ nĩ ma kawaida so it is a big journey so Ngai athĩ na mbere kũmũnengera ngoro ĩyo na bado still ona nĩ tondũ no mũgĩũkire nĩ njũĩ nĩ mwakena ti gũthiru mwĩtũre thimiti ĩmwe igĩrĩ ona nĩ tũmũkĩra thimĩrwo hau ona nĩho ngwendaga ũthererie rĩngĩ mwĩroreri witũ nyũmba ya Ann nĩ tũgũkorwo tũkĩonia mwĩroreri ndĩrĩ na kĩndũ ĩigĩtwo hihi mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩenda kũruta kĩndũ ndagecirie atĩ nyũmba nĩ completely done rĩngĩ kwĩna itĩ kwĩna kĩndũ andũ mangĩkorwo makĩenda rĩngĩ kwĩrutĩra. Nyũmba ĩno ĩrĩ haraihu kũrĩka 100% tondũ ici ũngĩrora nyũmba ĩno ndĩrĩ na fittings cia thitima ndĩrĩ na fittings cia maĩ ndĩrĩ na gate tũtirĩ bomba ya kũpump maĩ tondũ ici ĩyo nĩ bomba ya gatatũ twarehe nĩ kwa tũragire kũhoya nĩgetha tũpump maĩ tondũ wa kũhũthĩra kĩoro kĩu kĩa nja so we still have a long journey mũndũ ũgĩkorwo ena source ya gate atũhe mũndũ ũgĩkorwo ena source ya indo ta ici fittings matawa ũguo we are still ready for to receive anything that we receive. Yes. Na nitocokia ngatho mũno ndikana Triple M no akorwo akĩongerera kĩũria kĩngĩ. Hau wesa mĩo kĩngwendaga kũria na rĩu ũgwakorwo agĩtũtarĩria ũhoro wa thitima iria citarĩkĩte indo nyingĩ ti ndĩku ũcio ũngĩrora harĩa tũrĩ thĩ so far na nyũmba nĩ finishing na harĩa tũrĩ rĩu hau rĩho hena nditimũrano. Yes. Wow. Yeah. Imeenda dakika ngapi? Imeenda dakika ngapi? 6. Kati. Ngacokeria ngatho mũno mwĩroreri witũ na nĩtwakorwo tũgĩkĩaranĩria na ũrĩa ũkoretwo akĩrũgamĩrĩra mwako ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjirie ũrĩ o foundation na rĩu ũrĩ 90% gũthiĩ ũgĩkĩrĩka tondũ nĩakorwo agĩtwĩra ndũrĩkĩte wega ũngĩkorwo ũkĩenda gũgĩtũma ũteithio waku harĩ na handũ habatiĩ gwĩkĩrwo TV nĩtuona curtains cigĩkĩrwo kũrĩ na itĩ maũndũ ma thitima ti marĩku maũndũ ma bombo ti marĩku koguo we ũngĩkorwo ũkĩenda gũtũma ũteithio wothe nĩtũgũkorwo tũgĩkĩra namba ya Ann Kariuki hau nĩgetha ũkorwo ũgĩgĩtũma ũteithio nawe ũkorwo ũkĩyoera kĩrathimo gĩaku na gũkũ nĩ gwa Gĩkeno TV na Mombis TV. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Gĩkeno TV ũndũ ũmwe na Mombis TV na tũrĩa tũgũkwĩrĩte ũmũthĩ tũgũkũgwo mwena wa gũkũ nĩ Kamango handũ hetagwo Rose Gate ĩtigwo phase 1 opposite gũkũ kwa mũini twendete mũno ũgwĩtwo Ann wa gikombe gĩkĩ na haha thĩinĩ tũrĩkĩrĩ nyũmba-inĩ yake ĩrĩa ĩkorirwo kana ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ no kamũira tũkinyĩte hau korwo hakĩhingũrwo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtumia ũyũ ũrĩa ũkoretwo
akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩnene kũrĩ mũini Ann wa gĩkombe gĩkĩ, onake nĩ mũini nĩ agũkorwo agĩtũgeithia atwĩre marĩtwa make, mambaranĩrĩirie atĩa na Ann, mwamenyanirie atĩa na maũndũ macio mothe. Tũgeithie, geithia mwĩroreri ũtwĩre marĩtwa maku, wĩtagwo atĩa? Mwĩroreri wa Gĩkeno TV ndamũgeithia mahinda maya, ndĩna gĩkeno mũno atĩ mũthĩ we are opening a house to Ann kariuki. Ngakena mũno nĩ atĩ cioneki mũndũ nĩ dreamaga kĩndũ na Ngai agoka gũkĩhingia. This is a dream come true. Tondũ noko Ann atũirerirĩtie ũũ na rĩu kũhingũra mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ mũnene mũno na ũndũ wa gĩkeno. Ona nĩ ndĩrona nginya gĩthithi gĩaku ũrĩ na gĩkeno kĩu, yani bado no tũrakĩona nĩ ũrĩa ũkenete. No nyende tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, thabarĩ yaku na Ann ĩkoretwo ĩkĩhana atĩa na mwamenyanire atĩa? Nĩ koretwo ĩ thabarĩ njega na ngĩkorwo nda meet mũndũ wĩ ngoro nene na mũndũ mwendia andũ, mũtugani, mũtumia ndiyo ingĩmũtara atĩa kana ingĩmũtarĩra atĩa. No njugire nĩ mũtumia ingĩkinya ta mahinda ma tene kwaria ũhoro wa Ibrahimu-rĩ, niĩ nyonaga nĩ Sara. Nĩ maũndũ marĩa ekaga, gũtuga andũ, mũtumia mwega, mũndũ ũkirĩrĩirie maũndũ maingĩ. Yes, ona andũ arĩa gũkirĩrĩria-rĩ ti ũndũ mũhũthũ. Ndiũ kana nĩ wakoretwo ũkĩmũmenya mbere ya arwarĩte kana wokire kũmũmenya thutha wake kũrwara? Mbere ndamũmenyeire ma-TV-inĩ, nyĩmbo-inĩ ciake, no personally ndoka kũmũmenya thutha-inĩ. Twamenyana, twatuĩka arata, tũkahoyaga hamwe na tũgagĩtwarana thabarĩ ĩno ya mwakĩre wa nyũmba ĩno. Nĩ ũkugĩte ũhoro wa kĩoneki na kĩroto gũkinyanĩra, ta tũtarĩrie wega hau. Nguga Ann nĩ akoretwo ena idea ya kwenda gwaka nyũmba. No ngwĩciria ndamenyaga akwambia ha. So I can say nĩ ndahotire kũmũ spearhead ũhoro ũcio arĩ naguo etha tũkĩhote gũthiĩ na mbere. Yes. Na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ya kũmũhoithia, njĩra ya kũmũteithia maũndũ-inĩ ta ngoretwo ndĩ treasurer wake, ngamũteithia maũndũ-inĩ ta mau na tũgagĩtwarana o hamwe kinya tũgagĩkinya haha tũkinyĩte. Yes. Treasurer wanjirie gũtuĩka mbere ya igongona kana nyũmba yanjĩrĩria gũkorwo ĩgĩakwo? Mbere. Tondũ nĩ twakorirwo tũgĩkorwo na mĩcemanio gwake na nĩ njĩra Ngai thengiũ tondũ Ann nĩ anjĩhokeire wĩra ũcio na ti mũhũthũ. Aca, no kũnjĩtĩkĩra na kwĩnjĩhokera na tũtioaine makĩria mũno-rĩ, ndona nĩ wega wa Ngai na ngaiga nĩ Ngai thengiũ na Ann thengiũ nĩ kũnjĩhoka. Yes. Wow, ni kumaanisha you are a very faithful woman. Na ni ũĩ gũdeal na tũbeca tondũ mũndũ wothe aheagwo kinya handũ mbeca atĩ nĩ rĩa mbere. Tatwĩre tu challenges itu. Tu challenge nĩ okay, mostly ĩno ndĩrarĩ na challenge nyingĩ tondũ mostly nĩ twagĩtwaranaga o wega tũkagĩa mĩcemanio tũkabanga mbia. So maybe thĩna ũngĩkorwo nĩ rĩrĩ, andũ kuona ta maũndũ marĩa mengĩ mekire-rĩ, he andũ meranagĩra kĩndũ na rĩngĩ ndaheanaga. So rĩngĩ ona no mone treasurer nĩ ararĩire mbia, no ngwenda kuga maũndũ ta mau matikoretwo, and we thank God for this far. Wow. Yes. Andũ tutanamba gũkinya haha rĩrĩ, nona wambĩte ũkĩmenya Ann nĩ arĩ na kĩroto gĩa gũkorwo akĩ own a home. Yes. Mwahotire atĩ gũkinyĩra mũini ũgwĩtwo Karangũ Amũra, nĩ tuonete nĩ akoretwo arĩ namba ĩmwe harĩ gũtigĩrĩra nyũmba ĩno nĩ yakinya haha ĩkinyĩte na gũkorwo akĩhũthĩra platform yake gũkorwo akĩra arũmĩrĩri ake makorwo makĩmũnyitĩrĩra. Mwahotire atĩa kũmũkinyĩra? Nĩ twahotire kũmũkinyĩra through Waruinũ, Charity Waruinũ, tondũ twagĩa mũcemanio-rĩ, we had to approach Charity na tũgĩkĩmwĩra maũndũ marĩa twĩnamo mbere, tondũ twabangĩte gwĩka lounge, music lounge, but later on we decided to make it Jengea Ann Kariuki initiative. Rĩu hau nĩho twambĩrĩirie hau na nĩho twakĩhotire kũmeet Mr. Karangũ, Mr. Wonderful. Boom, describe in 3 words. Na me he andũ aingĩ bethe nĩ ahũragwo mũno online, mostly nĩ tondũ wa project ici akoragwo agĩka, mara nĩ areko nĩ arakĩra mũndũ nyũmba kĩ na kĩ. Ta no uge atĩ tondũ rĩrĩ, nĩmenya nĩ mũkoretwo hakuhĩ nake mũgatwarithania. Niĩ nguga o ũrĩa etagwo Mr. Wonderful-rĩ, he's a wonderful man. Kũringana atĩ maũndũ marĩa mũndũ ũcio akoragwo namo-rĩ, Mr. Karangũ nĩ arutaga wĩra mũingĩ na tũkamũ appreciate.
kana personally no akorwo atari na andu othe mangimu appreciate but I appreciate for his time giving na commitment tondu projects iria akoragwo nacio ri ti nini na ni manager ku balance mau mothe yeah na he nditonaga muthenya wa ground breaking agioka alafu tukikaranga tukembe tukiadibia kurigwa atiriri he nyumba inaendelea aje ni tufesha twathirite kana kware hanaga atia ground breaking ri ni twendaga kurathimithia kinya kea okay na so we had to break the ground na officially start on the project yes na ni maundu maingi mekika so imekuwa too smooth it has been smooth wow yeah though gutikiaga challenges of course hatire hakinya handu mwako kamba kurugama ni ukurugama gutiaga challenges icio cio yes no so far we thank God this far ona gugoria ona nyumba eno ungiingira entrance iniri yandikitwo Ebenezer this far God yes wow ni urutete wira mwega ona ithu twita eroreri ni ndue kana no treasurer wa nika no wende gutuika treasurer ingi muna mundu no jede na mundu ria ingigituika ri tugiko tumanitie ngoro toria ani tukoretwo tukiumania ngoro yes ningi ndugakihe wira ucoke ukorwo ndurakijihoka no guo tondu most of the time project cingikwa mukwiragwo ni treasurer uriire ni guthiaga guo no gakorwo kihurwo muno ni tugutwirite wi muini yes uinaga nyimbo iriku nina nyimbo cia kugoca Ngai na YouTube day ta Muthoni G tambo twinire rwaku rwimwe ukaha manura njurira muno aya ngoina rwimbo ona ingiumiriria ani ona hau ena process ya gweterera Ngai na kumwihoka kuhona ri ngumwira maundu mothe ni mekikaga ni njuge atiriri kana nyini atiriri maundu maria malemaga we ni uhotaga maundu maria magiaga we ni uhotaga ritwa riaku ni inene nigere hinya na gutire ritwa ringi iguru na thi chokera riki maundu maria malemaga we ni uhotaga maundu maria magiaga we ni uhotaga ritwa riaku ni inene nigere hinya na gutire ritwa ringi iguru na thi wow ni uraina wega muno andika rwimbo ruu rwa YouTube andu marukore hau nyimbo ciakwa ci YouTube na no nyinge ni mugucikora ku na ritwa Muthoni G eroreri please kinyai ku ni muigua uria araina wega na ni akorwo encourage muini Ann Muthoni ni akorwo akihona ta mwaririe ciugo cigano na riu wa mwariria na rwimbo mwaririe ciugo Ann gukwira gutiri undu Ngai aremagwo na ona situation iri ekoretwo ri it's a journey na Ngai gutiri undu wangeremo onawe kuoya maguru maku kana kibari giaku gwitware ri it's much possible and we are waiting for that yes it is possible yes ni ukoragwo uri umwe wa aria maramutwara thibitari mostly thibitari asha no angikorwo ta hindi ria aroka kuona nyumba ri ni ngiramurehire na rimwe ngoni arathi kugura indo cia wira ni turagithiaga nake kana agakihurira thimu ongohe undu arenda ne gukihurira tugakinyitanira ongohe mutambo arathie kanjira ngimutware na I thank God for that yes na ni ndona wina ngoro njega na haguteithia na Ngai akurathime muno makiria ndiuka muruna wakwa Mumbies ari na kiuria akiri mwena ucio ngira ni twakena muno we ukorwo kiranirie na ithui na tugwethana na thutha ucio na mundu wothe ungienda gukorwo agikuhe wira ta mwire angigukinyira ati mundu ungienda kuhe wira na reke ona njuge undu unginjikaga ndi muini ndi chef na ndi baker mau mothe kugo ngufia icio ciothe ri ndi nacio na namba iria mundu anginyita nayo ni 0722 945 102 yes 07 shokera 0722 945 102
Wow. Yes. Wow. Nitwakena muno ni kumenyana nawe. Nitugukorwo tukiaraniria maida macio mothe no na yari kabiu kwagia indo ki ugatwita tuke twike uria ugitubikagira Nema. nema. Yes. Wow. Thank you so much. We are much humble. Nitwacokia ngatho niwe ona gukorwo kiaraniria na ithwe. Mwiroreri thengio muno tukwaranagiria na Ani. Wetwo Ani ona? Muthoni G. Yes. Tukwaranagiria na Muthoni G uria ukoretwo ari treasurer wa mwako uyu kana ukoretwo ari treasurer wa mwini Ann wa gikombe giki na ni akirutite wira mwega. At least how comment section mwira congratulations na mukoro mkimwira arathimo tondu mawira mangi to ginya mundu is beyond kurihwo ni mundu tondu no Ngai tu ungikuriha ni wira ucio mwega ukoretwo ukiruta onawe mwiroreri wanaruta gaciringi gaku gutigirira ati mwako uyu ni wakorwo ukirugama Ngai arokurathima undu umwe na mundu gwitwo Karangu wa Muraya uria ukoretwo ari project tuge koretwo agitwarithia na mbere initiative ino Ngai aromwika wega ni ndikire ndiragicenjia ritwa njitagwo Triple M Favored na handu-ini ha Gikeno TV na Mombis TV. Bye bye, twirigane muthenya ungi.